twambe tumagare nginyagia karatathi-ini gakeri ka ngathĩti ĩno na karĩa karekĩrĩra rũgano rwa mũndũrũme ũmwe na ũrĩa ũĩkaine ta mũndũ ũgwĩtwo Stanley Macharia na ũrĩa rĩu gwa kahinda gaka mũthĩ wa Jumamothi nĩ akorirwo akĩhurũkia mũtumia wake na nĩwe Nancy Muthoni na ũrĩa rĩu makorirwo makĩoha bengo cia maica kana magĩcenjania mĩhĩtwa arĩ ithandũkũ-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra atĩ augire nginyagia rĩrĩa gĩkuũ gĩkamatigithania noguo magakorwo makĩehanĩrĩra. Ngathĩti ĩno ĩrekĩra na ĩkauga atĩ kũrarĩ kũharĩrĩria the wedding committee nĩ ĩrarĩ ho, ona ningĩ kandi cia invitation nĩ irakoretwo itũmĩtwo kũrĩ arũ na arata, ona ningĩ nĩ kũrarĩ na reverend ũrĩa ũramũrĩtwo wa gũkorwo agĩtwarithia igongona rĩrĩ na mbere, but the man proposes, God decides. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra the wedding was not to be since Stanley Macharia partner Nancy Muthoni akorirwo akĩhurũka thikũ 11 before mũthĩ ũyũ mũnene wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũhiki wao. Ngathĩti ĩno ĩkĩrĩire rũgano rũrũ karatathi-inĩ ga kerĩ na rũgatambũrũkio na rũrĩa rũrekĩrĩra nginyagia ithandũkũ, ona ningĩ kana ithandũkũ rĩrĩa rĩrakuĩte mwĩrĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Nancy Muthoni ũrũgamĩtio kĩgongona-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra rũgano rũrũ na no rũgano rwĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo.